Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, ngatho nyingĩ mũno nĩ gũcagũra gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ kana mĩaraho kana ũtukũ kana hwaĩ-inĩ kũringana na harĩa ũrarũmĩrĩra ũrĩ, ngacokia ngatho nyingĩ mũno. We wĩ kũrĩa diaspora, we wĩ kũrĩa Gulf, wĩ Africa, Kenya na icigĩrĩra ciothe iria irũmagĩrĩra Barũthi wa Thayũ TV, nĩ ndacokia ngatho. Na by the way, no wega ngĩkwĩre atĩ eh, nĩ tũra create WhatsApp group. Nĩ yakĩ WhatsApp group? WhatsApp group ona gũtirĩ mũndũ ũrĩa aragia tiga admin, na wĩra wake arĩpostaga link nĩgetha hĩndĩ yothe tũrathiĩ live hekĩrwo link hau mũndũ wothe nĩ ekũhota kũmĩona on time tondũ kũrĩ andũ maigaga matikinyagĩrwo nĩ notification. Koguo ĩyo nĩ group ya notification. Anytime tũrathiĩ live, anytime tũrekĩra story kũrĩa YouTube, link nĩ ĩrĩkagĩrwo hau nĩgetha onokorwo wĩ wĩra-inĩ ta maka ndũngĩaga kuona link nĩ yekĩrwo nĩgetha ũkahota kũrũmĩrĩra. Koguo ũngĩenda gũikĩrio link ya WhatsApp group ĩyo, ũgũka namba-inĩ ya 0798 008 008 nĩgetha ũikio WhatsApp group inĩ, na ndĩngĩkũnogia tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrekĩra kĩũndũ kũu tiga admin peke yake. Sawa sawa, ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Apostle Jane, na ũririkane twĩna mahoya manene mũno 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 makĩria tũrabanga, no nĩnjũĩ nĩ tũgũka hau. Ĩndĩ mbere ndaya, tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ rũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Ici nĩ ngũthi cia wĩkĩri wa terrazzo guothe bũrũri-inĩ. Aya rĩu nĩ matuĩkĩte atĩ county 47 nĩ maraciriũnga ũrĩa menda, magĩcaria mũndũ wothe ũraka apartment, magĩcaria mũndũ wothe ũraka petrol station, magĩcaria mũndũ wothe ũraka cukuru, magĩcaria mũndũ wothe ũraka flat ya gũkomborithia, magĩcaria mũndũ ũraka mũkawa, thibitarĩ, kĩganda, police station, bengi, sacco, anything kĩrĩa gĩothe ũraka, aya nĩ ũramabatara. Metagwo Express Terrazzo Center, na kĩrĩa gĩatũma njuge nĩ ũmabataire rĩ, na ti mũndũ ũngĩ oro wothe rĩ, nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao thĩinĩ kana wĩheani wao thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa wĩkĩri wa terrazzo. Na no wega ngwĩre atĩ ta magerie mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ ndũkerira. Akorwo nĩ ũkwenda wĩkĩrĩrwo terrazzo, please aranĩria nao nĩgetha wa mbere matume mabundi moke moe ithimi, macoke magwĩkĩre installation. Kũngĩkinya nĩ wĩna mabundi maku, no problem, ũkũmahũrĩra makũrehere materials tondũ mena rori ya gũtigĩrĩra nĩ madeliver materials on time. Mahũrĩra 0798 333 000, 0798 333 000. Ũngĩaga kũmanyita, ngora inbox ya 0798 008 008. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Makorwo hawarĩ Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis, wahĩtũka RFH Hospital nĩ ũkũmona hau mbere. Ningĩ ngĩkĩrĩkĩrĩria nĩ atĩ kũrĩa mwena wa Konza, we nĩ ũĩ wega biũ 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 biũ, na nĩ ndĩrakwĩrire atĩ documentary ĩrĩa ĩrekirwo nĩ Alex Chamwanda nĩ hingũrĩte andũ maitho, nginya arĩa mataroĩ Konza nĩ yakagwo na nĩ ĩthiaga na mbere. Na rĩu koguo Zion City Konza ĩno tũrarugũririe ĩrĩ nja wa an international techno city ta maka ĩrĩa akũma university matatũ merĩ rĩu nĩ kũrĩka mararĩka, tondũ Open University nĩ yarĩkire, and of course ndũkariganĩrwo atĩ KAIST University ĩrarĩka December na ĩke admission next year. Riara University nĩ ĩrambĩrĩirie, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩ thĩinĩ wa documentary ĩyo. Ma akorwo nduonete ĩyo documentary, please make sure you do, because you losing a lot. Rĩu ndagĩka 5 kuma ngĩti-inĩ ĩno ya Konza City nĩho tũrĩ, Zion City Konza. Tũrakwenderia 690 cash, 750 installment, broti ya 50 by 100, njirigĩre bara igate mũgekĩrwo bacon, na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Ũrenderio nĩ Alfred. Ĩno nĩ project itũ na Alfred ya gatandatũ since Konza 1. Nĩ tũheanĩte title deeds ciothe, na niĩ nĩ ngũkwĩra hena maũndũ maigana ũna ingĩgũtarĩria marĩa mangĩtũma ũke ũgũre broti haha thĩinĩ wa Zion City Konza, na ndigũkwĩrĩra haha, ngwenda ũke inbox ya namba yakwa ya 0798 008 008, ngũtarĩrie itũmi 5 iria cingĩtũma ũigithie haha nja, ĩĩ, na nĩ ũkanjokeria ngatho. Namba ya thimũ nĩ 0798 008 008, 0798 008 008, kana waranĩrie na 0706 002338. Ĩyo nĩ namba ya mũndũ gwĩtwo Alfred, nĩwe CEO, courtesy of Hekalu Company Limited. Mahinda mega ngorwo ngĩkaribisha Apostle Jane, na ngacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Nĩ njũĩ nĩ arabanga mahoya manene mũno makĩria ma kũhoera gĩcigo gĩkĩ gitũ na bũrũri in general. Karibu sana, Apostle Jane. Asante. Geithia mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Ndakena, nĩ ndakũgeithia mwĩroreri witũ na mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Tũracokia ngatho. Nĩ tondũ waku gũkorwo ũtanogaga hĩndĩ ciothe, na tũgacokeria ngatho Ngai ũcio ũkũhete muoyo, ũgakũhe hinya ona maitho mega makwĩrorera. Ngai ũcio arogocwo thĩinĩ waku na thĩinĩ witũ nĩ tondũ wa kanya gaka. Rĩu niĩ ndirĩ na ũru barũthi. Ngai nĩ amenyereire. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine haha, ona kuma rĩrĩa twĩrĩgaine na mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ, Ngai akoretwo e mwĩhokeku na no atũmenyereire. Na no tũrathiĩ na mbere gũthaitha Mwathani nĩ tondũ wa mahoya marĩa manene me mbere itũ mweri ũyũ ũngĩ, mweri 18, mweri ikũmi na mweri ũyũ tũrĩ rĩu, ti mweri ũyũ ũngĩ, mweri ũyũ tũrĩ, mweri 18, 19 na mweri 20, mweri ũyũ wa 10, gũgakorwo gwĩ Friday, Saturday and Sunday ya next week kũrĩa Ruiru Stadium. Nĩ tũmwĩtĩte na gĩtĩo tũke tũhoe nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarona ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ. Tũhoe mũno nĩ ũndũ ona wa Central Kenya. Na he hĩndĩ ndĩreyũragia ngaiga Ngai witũ endaga twambĩrĩre Central, na akiuga nĩ tũrahoera bũrũri wothe, tondũ ti Gĩkũyũ gĩtheri kĩrabatara kũhoera bũrũri wothe, nĩ kabira ciothe tũrabatara tuungane tuombe nchi yetu. But God akĩaria ithuĩ rũrĩrĩ rũrũ aigaga andũ arĩa maraigua twarahũke twambe tũhoe, tondũ nĩonete na nĩamenyete ũrĩa gũgũikara. Ũguo tũtitigĩte kũmwĩta, no tũgũthiĩ na mbere na kũhoya, na ngwenda gũkũmĩrĩria we wĩ hau, ndũkorwo nĩ hinya nĩ tondũ wa ũrĩa kũhana. Tondũ kiugo kĩroiga kĩrĩa gĩothe gĩciarĩtwo nĩ mahoya gĩtũragio nĩ mahoya. Bũrũri ũyũ witũ no wathani ũrĩa wĩkuo wonekanire na kiugo mahoya, na na ũndũ wa mahoya mau nomo megũtũria na nomo megũcokia thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. No ũndũ ũrĩa ũrangenia ũmwe barũthi, kwĩ hĩndĩ ngwĩciragia na ngoretwo ngĩciria ndarora maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere, ngona mahoya nĩ marĩ hinya, ngatwarwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Esiteri, atĩ kiugo kĩroiga rĩrĩa Ayahudi mabangĩirwo kũninwo, kiugo nĩ kĩraria wega gĩkoiga atĩ Moridekai, a normal gatekeeper, Nĩaikarire na akĩigua na akĩona ũrĩa kũbangĩtwo. Nĩ tondũ Moridekai nĩaregete kũinamĩrĩra mũndũ wetagwo Hamani. Hamani aakoretwo acagũrwo na agatũũgĩrio mũno nĩ mũthamaki, na Hamani akĩmenya rĩu ũrĩa ngwĩka, tondũ Moridekai nĩararega kũnyinamĩrĩra, ngũtigĩrĩra we mwenyewe na rũrĩrĩ rwake ruothe nĩrwathira. Na rĩrĩa Moridekai marũa mandĩkithirio nĩ mũthamaki, Moridekai amona, amenyire niĩ ndĩrĩ o watchman wa kawaida, ndingĩhota gũthiĩ kwĩ mũthamaki gwĩtetera. No nĩamenyire nĩ kũrĩ ũmwe ũtakomaga, nĩ kũrĩ ũmwe ũtabaguaga, na nĩwe Ngai. Na kiugo kiuga Moridekai nĩehumbire nguo cia, cia, cia ikũnia na agĩthiĩ wĩra wake o ta kawaida. Na aikarĩte hau kĩhingo-inĩ na akeitĩrĩria mũhu, Esta akĩĩrwo nĩ arĩa maarĩ kũu makĩmwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na atĩ nĩaneanĩire Moridekai nguo. Akĩmwĩra athiĩ acenjie. Moridekai akiuga, Kaĩ ũtaiguĩte ũrĩa gũthiĩte? Ka ũtaramenya ũrĩa kũhana? Na akĩra Esiteri, Ndũgecirie atĩ rĩrĩa tũgũtuĩka a kũninwo atĩ o nawe wĩ kũu nĩ ũkũhonoka. Nake Esiteri agĩathana akiuga o ta ũguo Moridekai oigĩte, mehinge kũrĩa na kũnyua thikũ 3. Na nĩkĩo Ngai witũ atwĩrire ũhoro wa mahoya ma thikũ 3, tũhoere rũrĩrĩ. Nake Esiteri makĩĩhinga kũrĩa Na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩraria wega gĩkoiga atĩrĩrĩ, thutha wa mahoya thikũ ya gatatũ, mũtumia ũgwĩtwo Esiteri atĩ akiuma nja, tondũ nĩ amerire atĩ ũhoro ũrĩa mwahoya nĩ mũritũ, ndingĩhota kũingĩra kwĩ mũthamaki atanjĩtĩte. Ũguo ona mahinda marĩa tũrakorwo tũikarĩte, kwĩ mũndũ wĩkuo na ndangĩhota kũingĩra nĩ tondũ gũtirĩ kũrahoywo. Na thutha wa Esiteri kũrĩkia mahoya na timũ yake, Ayahudi marĩkia, Atĩ Esiteri arũgamĩte nja ya mũthamaki. Mũthamaki akĩona Esiteri na agĩtĩkĩrĩka. Na kiugo kĩroigire atĩrĩrĩ, amwĩrire Esiteri atĩrĩrĩ, atĩ Esiteri, mũthamaki mũndũ-wa-nja, nĩkĩ ũkwenda? Atĩ o na okorwo nĩ ũthamaki wakwa nuthu, nĩngũkũgaĩra. Nake Esiteri akiuga atĩrĩrĩ, atĩ angĩkorwo nĩguo niĩ nĩ ndekwo ndũre muoyo na njĩtithĩrie athondekithĩrie iruga na wĩte Hamani. Hamani mũtikariganĩrwo nĩwe ũcio warĩ thũ ya Ayahudi. Na ngakena nĩ tondũ wa ihoya. Ihoya nĩrĩo rĩarutire wĩra ũcio. O toguo thaa ici ithuĩ tũtirĩ na hinya, ithuĩ tũtirĩ na ũndũ tũngĩka. Na ingĩmũthaitha andũ a Ngai, ithuĩ tũtikũrũrũngana. Ayahudi matiarũrũnganire, matiaimĩrire bara maige nĩ twarega tũtikũragwo, matiaimire matiaimĩrire bara maige atĩ Moridekai atĩ nĩ arathĩnio, no mathire maru-inĩ. Ndĩramũthaitha andũ a Ngai tũtikarũrũngane, ndamũthaitha tũtikarũrũngane. Ngai ũcio wahonokirie Ayahudi. Ta makai nĩ egũtũhonokia Gĩkũyũ gwitũ, tondũ rĩu nĩ kũrerwo atĩ nĩ ũkabira. Ti ũkabira, no no nginya tũngĩrũgama, nĩ tondũ Moridekai na timũ yake na Esteri nĩ marũgamire na Ngai akĩigua tha. Na maandĩko maroiga rĩrĩa Esteri aigire iruga rĩharĩrĩrio, a Hamani rĩrĩa etirwo ambirie kiburi atĩ na agĩthiĩ akĩĩraga andũ rĩu ona mũthamaki aragĩtanire atĩ ona no nĩ aretire, nĩguo athire akiugaga atĩ ona no nĩ aretire, no ndaramenya etĩtwo iruga abangĩirwo rĩu kweherio nĩ tondũ wa ihinya wa ihoya. Na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga nĩ mathire na mathiĩ, Esteri agĩkiuga agĩkĩra mũthamaki, niĩ na rũrĩrĩ rwakwa tũrĩ hatĩke na nĩ tũbangĩirwo kũninwo. Na ĩrĩa mũthamaki amwĩrire, ta njĩra nũ ũcio wĩkĩte ũguo, akĩmwĩra nĩ Hamani. Niĩ ndigũkuorota mũndũ wa Ngai, we wĩ mwega. Aigire nĩ Hamani mũndũ ũyũ mwaganu. Na rĩrĩa aigire nĩ Hamani, mũthamaki nĩ arakarire akiuma nja. No ima nja rĩ, atĩ agĩkora Hamani egũithĩtie ũrĩrĩ-inĩ wa Esteri akĩmũthaitha. Atĩ mũthamaki amwĩrire, kora gĩkĩenda gũkĩnyita mũtumia wakwa ndĩkĩrĩ o haha. Nao andũ arĩa maarĩ kuo makiuga atĩrĩrĩ, atĩ ona nĩ egũthondekete mũcibe, nĩ egũthondekete nginya mũtĩ wa kwamba Moridekai. Abangĩte, we agĩthiĩ arabanga ũrĩa athiĩ kũnina Moridekai, arabanga ũrĩa athiĩ kũnina mũthaithi Ngai. O ta ũrĩa andũ marabangire, maraingĩra na marabanga na mageka marĩa maũndũ marĩa mekĩte, mabangĩte gũtwehereria Moridekai. Na ithuĩ tũrarũgama na tũkoiga atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ nĩ tũratũra muoyo. Gĩkũyũ tũtirakua, Gĩkũyũ tũtirathira, ithuĩ nĩ tũratũra na tũtiratunywo thamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũthamaki ũyũ nĩguo waitĩirwo thakame nĩ ababa witũ, nĩguo rũrĩrĩ rwitũ matuĩkire a gũtecwo magĩtiga bamĩrĩ, matũraga mũtitũ marũaga. No ithuĩ na ithuĩ tũkahana ta tũrerigwo, na nĩ tondũ wa ihoya Ngai no ekũ restore ũthamaki moko-inĩ maitũ. Ngai no egũcokia ũthamaki nĩ tondũ wa kĩndũ gĩetwo ihoya, nĩ tondũ Ayahudi no macokeirio ũthamaki. Tondũ ũngĩcũthĩrĩria kiugo kĩroiga rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mahoire mũthamaki orirwo nĩ toro. Na rĩrĩa orirwo nĩ toro kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ aikarĩte oire ibuku rĩa kĩririkano. Kwĩ maũndũ mega Ngai aratuoera, kwĩna kĩririkano kĩa ũrĩa wĩyathi warũĩrĩirwo, kwĩna kĩririkano kĩa ũrĩa twanarũgama, kwĩna kĩririkano kĩa ũrĩa twanatũma ndũrĩrĩ iria ingĩ irie na inyuĩ nĩ ũndũ wa kĩyo gitũ. Kwĩ maũndũ mega Ngai egũtũririkanĩra. Na atĩ rĩrĩa mũthamaki aririkanire akĩona Moridekai nĩekĩte ũndũ na ndarĩ kĩndũ aheirwo. Hena ũhoro ũranenehagĩra haha barũthi ĩrĩa ndĩrathomaga, ndaiga thiĩ hutĩtie nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Esteri. Mahinda marĩa Moridekai aririe ũhoro ũcio rĩ, tondũ kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ Moridekai rĩ, nĩ arutĩte thiri ya andũ mabangĩte kũragithia mũthamaki Ahasurusu, na Moridekai agĩthiĩ akĩheana ũhoro ũcio, na andũ acio makĩnyitwo na makĩũragwo. No ũhoro ũcio mũthamaki nĩ aigire wandĩkwo, no Moridekai that time ndarĩ kĩndũ onire. Aheanire message na agĩcoka kĩhingo-inĩ gũthiĩ o kũrangĩra. Na nĩ ndĩronaga maybe hĩndĩ ĩrĩa Moridekai acokaga rĩ, nĩ kũrĩ andũ mamũnyũrũririe, nĩ kũrĩ andũ hihi mamwĩraga nĩ tondũ nĩ ũrĩigire ũraheo kĩ. No nĩ ndĩrakenaga nĩ tondũ ona aga kuoywo hĩndĩ ĩyo, kawega kau ekire nĩko kamwarĩrĩirie. Nawe nĩ wega mũndũ wa Ngai na ithuĩ twĩ rũrĩrĩ, rĩrĩa tũreka wega, ona ndũgatindage ũgĩ claim tondũ nĩ ũrekire wega rĩhwo hĩndĩ ĩyo. Reke ũkorwo akaunti-inĩ yaku na Ngai nĩ kũrĩ tũma wega wĩkĩte, atĩ nĩ kũrĩ iru ũngĩturia, atĩ Ngai aririkane he ũndũ wekire na ũndũ ũcio akũririkanĩre. Tigaga gũkenaga atĩ weka wega na ũkarĩhwo hau hau. Kenaga ũgĩka wega, akaunti yaku ya mawega ĩkorwo ĩihũrĩte mawega mangĩtũma mũthenya wa ũru ũke ũhonokio. Tũrĩa tũĩ akaunti itũ, andũ arĩa tũraria rũthiomi rũrũ, nĩ tũĩ kwĩ mawega maihũrĩte kuo Ngai angĩtũririkana, angĩtũririkanĩra. Nĩ tũĩ kwĩna maũndũ mega mekirwo nĩ ababa aitũ arĩa moragirwo. Nĩ kũrĩ kwĩna maũndũ mega megũtũma Ngai acokie rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Nĩ tondũ ĩrĩa twarĩa nĩ twamwĩraga atĩ nĩ tũbangĩirwo kũninwo, nĩ tũbangĩirwo kweherio, nĩ tũbangĩirwo gũkirio. Na rĩu nĩ tondũ wa mahoya tũtirakirio andũ a Ngai. Na kiugo kĩa Ngai gĩkaria gĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩ Moridekai rĩ, Hamani agĩtua kũingĩra kwa mũthamaki, agĩkora mũthamaki stranded, orĩtwo nĩ toro, ena ibuku rĩa kĩririkano, akĩgeria gwetha mũndũ ũyũ wekire ũũ ingĩmũhe kĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo atĩ aiguire mũkinyo, atĩ akĩũria nũ wĩ nja, akĩrwo nĩ Hamani, akĩrwo nĩ oingĩre. Hĩndĩ ĩyo Hamani mũmenye aingĩra gũthiĩ kũbanga ũrĩa ekũnina Moridekai. Aingĩra marĩe na manyue, Atĩ marĩa manyua arĩrĩkĩrĩria na kũnina Moridekai. O ta ũrĩa gũikarĩtwo mĩkawa gũkarĩo na gũkanyuo, ta ũrĩa muoetwo mbeca inyuĩ mũrendia rũrĩrĩ, mũkarĩa na mũkanyua, mũbangĩte ũrĩa mũkũrĩkĩria mwambe Moridekai. No ndĩrenda kwaria ta mũnabii wa bũrũri wa Kenya, atĩ Ngai ũrĩa twĩtaga ekũmũconorithia arĩ thaa thita inyuĩ, nĩ tondũ bũrũri witũ eh, na rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũgũtũũra na ũthamaki ndũraima moko-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kiugo gĩkiuga Moridekai Hamani akĩingĩra, aingĩra agĩkora mũthamaki akĩmũria atĩrĩrĩ, ĩta njĩra Hamani, mũndũ ũrĩa mũthamaki angĩenda gũtĩithia rĩ, angĩkwo atĩa? Angĩkwo atĩa? Nake Hamani akĩrigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo barũthi, atĩ tiga niĩ mũthamaki atĩĩte rĩ, ĩ tiga niĩ rĩ, nũ ũngĩ? Rĩu ũguo akĩheana maũndũ marĩa mũndũ ũrĩa mũthamaki endete gũtĩithia angĩkwo rĩ, eyonire we. Eyugĩire maũndũ marĩa we angĩenda gwĩkĩrwo. Agĩkiuga, ĩĩ nĩwe mũthamaki witũ, mbarathi ĩrĩa ĩthiaga ĩgũkuĩte ĩtandĩkwo wega ĩharĩrĩrio, mũndũ ũcio athiĩ aikarĩrio, acoke ahumbwo kĩraũni gĩaku, acoke kũgĩe mũndũ mũtĩĩku mũno gũkũ bũrũri-inĩ e mbere yake, amũrũrie taũni ng'ima ta ĩno ya Nairobi na maeneo yote makubwa, amũrũrie akiugaga atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo mũthamaki ekaga mũndũ ũrĩa arenda gũtĩithia. Mũtigathake na ihoya, mũtigathake na ihoya andũ a Ngai. Ihoya rĩgarũranagia maũndũ, ihoya rĩbunjaga thaĩri njĩkĩre, ihoya rĩcinaga maũndũ marahandĩtwo na makarĩka. Ihoya very powerful, ihoya nĩrĩo rĩtũmaga Ngai witũ agathingithia gĩtĩ aikarĩire, agaikũrũka na agacũthĩrĩria. Kiugo kĩroiga Moridekai Hamani akĩrwo maũndũ mau woiga, nĩwona maũndũ mau mothe woiga? Na mũririkane haha point to, ma, to mark atĩ mũririkane Moridekai Hamani agĩthiĩ athiĩte kũrĩa na manyue akorage Moridekai no ta makaingĩra aria erirwo nĩwona ũguo wothe woiga ũthiĩ wĩke Moridekai ũguo na ndũgatigĩrĩre ona kaũndũ ona kamwe ka maũndũ mau matarĩ meke. Nĩ ndĩrona ngaĩ na thoni mũno athiĩte aconokete ona kwathire ũrĩa no korwo nĩ amũrumaga akĩmũha akĩmũhumbata njĩra no kamaiga mũtwe wega ĩ korwo nĩ amũhũraga no korwo nĩ amũturumaga akĩmwĩka maũndũ mega ena gĩconoko ta maka ũguo nĩguo Ngai egũtwĩkĩra tondũ matu-inĩ kũrĩ Ngai na hakuna kitu ingine ilishindania hawa watu just prayers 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 nĩcio ciahotanĩire Ayahudi. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme o na makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga o na kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, agĩkĩmũhumba, akĩmũthiũrũrũkia. Eh, tũrahumba mũndũ witũ na tũramũthiũrũrũkia tũkiugaga o nĩguo Ngai ekaga. Mũndũ ũrĩa endete gũteithia rũrĩrĩ rwitũ rũtirathira. Na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩ marĩkia rĩ, Hamani nĩ gĩconoko ehumbĩrire mũtwe. Atĩ ehumbĩrire mũtwe. Rĩu ndĩrenda wone mũndũrũme ehumbĩrĩte mũtwe nĩ thoni. Mũndũ mũnene, mũndũ ũrathanaga bũrũri wa Kenya. Wone mũndũ ehumbĩrĩte mũtwe ateng'erete. Mũndũ ũcio onagĩrĩirwo gũtwarwo Mathare tondũ rĩrĩ, rĩu imagine mũndũ wĩna gĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana mũndũ warĩ na gĩtĩ, tondũ Hamani akĩrĩ mũndũ mũnene, agĩthiĩ ateng'erete athiĩte ihenya itheri ekunĩkĩirie mũtwe. Andũ nĩ magũkĩona mwĩrĩ nĩ wa Hamani ĩ, andũ nĩ megũkĩona mũteng'erere no wake ĩ. No hihi nĩ meyũragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ Hamani kate gataranio ehumba mũtwe athiĩte ihenya? Atĩ akinya gwake, mũtumia wa Hamani amwĩrire atĩrĩrĩ, ta maka gũtirĩ hĩndĩ Moridekai ũcio atarĩgũtoria. Nĩ amwĩrire. Nĩ tondũ Ayahudi marĩ andũ a Ngai na marĩ athaithi Ngai. Na ithuĩ ndĩrenda kũmwĩra, ithuĩ Gĩkũyũ gwitũ tũtiũĩ ũndũ ũngĩ, tũĩ gũthaitha Ngai. Ithuĩ tũtiũĩ mĩthaiga ĩrĩa ĩragwo, tũtiũĩ ngai icio ciĩna magĩro cia mahiga cia mbari. Ithuĩ tũĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Na nĩ tondũ wa mahoya, kiugo kiugaga makiuma kuo Hamani agĩteng'era ehumbĩte, nake Moridekai agĩikarĩrio gĩtĩ kĩrĩa kĩarĩ gĩake. Ngai ndarĩ itherũ, rekei ndĩmwĩre. Ngai ndarĩ itherũ na mũthaithi na mũndũ wothe ũmũthaithaga. Ngai nĩ aiguaga, we wonaga ka ataiguaga. Mahoya tu nĩmo matũmire ũcũthĩrĩrie watchman na deputy watchman na mũndũ mũnene thirikari-inĩ marũgamanĩte, ũrĩa ararũgama na rĩtwa na indo ciake, na koĩ akamenya tondũ ndirĩ kĩndũ, ndirĩ rĩtwa, ndirĩ ona kĩ, niĩ ngũthiĩ maru-inĩ. Torĩa tũrĩ atumia tũrarorire Ngai witũ akĩaria, akĩona atumia ona matingĩaria maiguĩke, no rĩrĩa megũcemania mathaitha manjĩte, nĩngũka na nĩngũmahoneria bũrũri. Ndĩrenda kũmũmĩrĩria andũ a Ngai, tumĩre, tũthaithane nĩ tondũ wa bũrũri witũ, tũthaithane tondũ wa rũrĩrĩ. Ngai witũ atũcokerie rũĩ rũcoke mũkaro kũrĩa ruorire. Tũtikũhota nĩ maandamano, na ndĩramũthaitha na ngamwĩta rĩngĩ, tũtikaimĩra maandamano. Ciana citũ rekei tũkire tũcũthĩrĩrie mũtharaba wa Mwathani, tondũ twaimĩra maandamano ciana citũ Ngai aroigaga nĩ cikũninĩrwo kũu, tondũ mekwĩrwo nĩ maandamana, na ĩyo nĩyo plan ĩrĩa ĩrabangagwo gwĩkwo maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩgetha ciana ciumĩre ciũragwo ciĩrwo ni waandamanaji moragwo. Na ithuĩ tũraiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkumĩra kwandamana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũrathiĩ maru-inĩ, tũrathiĩ maru-inĩ tondũ nĩ gũthũkĩte, bũrũri nĩ ũthũkĩte na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Koguo ndĩramũria na gĩtĩo tũtikandamane, kwandamana gwitũ nĩ maru. Thikũ icio ithatũ Ngai witũ athanire, mweri 18, 19 na 20, tũkoimĩra inyuĩ mwĩ kũraihu kũrĩa Ruiru Stadium, tũkoimĩra mũthenya na ũtukũ twĩ kũu tũgĩthaitha Ngai. Intercessor arĩa mekwenda kũrara, we wĩ kũraihu ũngĩenda gũka, nĩ tũramũharĩria kũndũ mũngĩkoma. Atĩ waingĩra tũrĩa twambataga kĩrĩma tũgatũra thikũ ithatũ, ũguo nĩguo tũraikara kuo. Na tũkiuma kuo Ngai witũ nĩ agakorwo ekĩte maũndũ manene. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ tũrathiĩ gũthitanga mbere ya Ngai, tũtangĩmathitanga haha, itangĩmũtarĩria haha, no nĩ tũkamathitanga na Ngai witũ nĩ ekũigua na nĩ egũtũhonia. Ngai witũ atũrathime na atwĩke wega. Ĩyo nĩyo yuma kiugo kĩrĩa ngwendaga kũmũhe kũmũ encourage nakĩo, na ndĩmuonie hinya wa kũhoya, ndĩmuonie hinya wa kũhoya. Na ndamũthaitha aciari, twarĩrie ciana citũ tũtikoimĩre bara. Nĩ njũĩ nĩ tũraturwo, no ndamũthaitha mũtikoimĩre bara. Ũndũ ũngĩ ngũmwĩra, ithuĩ nĩ tũranyitana tũhoe, tondũ Kenya nĩ bũrũri wa Ngai, na Kenya ndũgũtongorio kana wathanwo nĩ andũ mainamĩrĩire mĩhianano. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kĩgongona gĩothe kĩa ngai cia Baali nĩ ithuĩ tũrakĩgũithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrenda mũririkane Elija nĩathire ahoire na ũthingu na akĩra Ngai gũtikura mĩaka 3.5, na agĩthiĩ ngurunga nĩ tondũ nĩ arakarĩte nĩ andũ kũhoya mĩhianano. Tũrĩ ũmũthĩ tũrarakara nĩ andũ kũinamĩrĩra ngai cia Baali bũrũri wa kĩrĩkanĩro. Na kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, aingĩra kuo Ngai nĩ amwĩrire, aikara kuo Ngai nĩ amwĩrire oimĩre, na akĩra andũ acio othe mainamagĩrĩra Baali tũcemanie kĩrĩma gĩa Karimeli. Na rĩrĩa macemanirie kuo akĩmera, rĩu ndĩrenda tũmenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ macemania rĩ, andũ acio nĩ matindire magĩta ngai yao, ngai yao ndiametĩkire, atĩ nginya Elija amathirĩkagia akamera to ũkorwo athire toro, no ũkorwo eranji. Magĩtana nginya magĩthecanga, gũgĩkinya hwaĩ-inĩ gũtirĩ ũndũ wekĩkire. No kiugo kĩroiga Elija athire gwĩta Mwathani, mwaki ũkiuma ũgĩcina kĩgongona, na Elija akĩũraga Anabii a Baali arĩa marutagĩra Baali icio magongona 450. Ithuĩ tũtikuoya rũhiũ ta Elija. Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ tũtikuoya rũhiũ ta Elija, tũroya rũhiũ rwa Roho Mũtheru. Tũrathiĩ maru-inĩ na no tũkũmomorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩgongona gĩothe kĩa ngai cia Baali kĩrĩa kĩrageria kũ dominate in our country, it is not going to dominate in our country. Thakame ya ciana citũ ndĩkũrutĩrwo magongona mau ma Baali. Ngai cia Baali itigwathana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Anabii a Ngai, andũ a Ngai, rĩu nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Tũkararie kĩgongona gĩkĩ. We wĩ hau ũĩ nĩ wĩtanaga igũrũ rĩgagwĩtĩka. Nĩwe ũrabataranĩka kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa stadium Ruiru on mweri 18, 19 na 20. Tũrathiĩ gũkararia tondũ kũu nĩkuo kĩrĩma gitũ tũracemania. Tũrathiĩ gũkararia kĩgongona gĩothe kĩhoyaga Baali. Andũ othe mainamĩrĩire ngai cia Baali ta ũrĩa Elija ekire, matigwathana Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tunawang'oa katika hizo viti katika jina lake Yesu Kristo. We wĩikarĩire gĩtĩ na nĩ ũramenya ũrongoragia mĩhianano, wĩharĩrie tũgũkorete we tondũ ndũgwathana Kenya na ndũgũtawara thĩinĩ wa Kenya. Gũkũ gũgwathanwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu. Kenya nĩyo springboard ya revival, na nĩkĩo tũrageria makanitha magekĩrĩrwo thirati nĩgetha tũkirio. Atutanyamaza katika jina la Yesu Kristo. Elija aigire gũtikura, na niĩ Ngai nĩ ahete hinya, power na authority ya kuga othe maikarĩire wang'oke katika jina la Yesu. Na nĩ mũkuona ũrĩa Ngai egwĩka. Ngai ndarĩ itherũ, ndĩramwĩra Ngai ndarĩ itherũ. Ngai ũcio wetirwo nĩ Elija nĩwe ũcio tũreta. Ngai ũcio wetirwo nĩ Elija nĩwe njĩtaga, na ndĩraria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ mũkuona ũrĩa Ngai egwĩka. Anawang'oa kuanzia juu mpaka chini, na ite icio Ngai nĩ egũcineana. Nĩ ithuĩ tũgũcioya na twĩre Ngai tũrenda ona nona. Ithuĩ ahoi Ngai, wewe ũhoyaga Ngai na nĩwe ndwĩtukanagia ndwĩnamagĩrĩra Baali. Karibu tarehe 18, 19 and 20 next week, mweri ũyũ wa 10 2024, tũthiĩ tũgathaithe Ngai kuo nĩgetha Kenya mamenye nĩ kũrĩ Ngai. Kĩrĩa kĩrarehe thĩna mũno mũndũ gwĩtwo baruthi nĩ rĩrĩ, ũthamaki ũyũ witũ ũrathana rĩ, watindĩkirwo kũrĩa na mahoya, na watindĩkwo na mahoya Ngai akĩigua tha. Rĩu kwaingĩrwo rĩ, andũ makĩona tondũ nĩ makinya rĩ, makĩambia huwezi cheza God, ndũngĩthaka Ngai karata. Rĩu mũndũ akĩona tondũ nĩ aikarĩire, rĩu akĩmenya rĩu arathakaga na Ngai, aingĩre acoke rĩu aikarĩre gĩtĩ eke ũrĩa arekaga. Niĩ ndirĩ na thĩna. Woigire tũramba kũiga Bibilia thĩ. Nĩguo maigire, nĩ megũkĩmenya mwacigire thĩ tũgĩcioya. Mutajua kuna Mungu aliye juu. Mutajua kuna Mungu tunaombanga na anajibingi maombi. I want to tell you we are coming to you. Na ndirĩ na guoya, niĩ ta maka ndirĩ na guoya baruthi. I will face anyone. I will face any altar. Rĩu kwĩna kamũcongo ndĩrona gakarakagwo gakũmaanisha atĩ Kenya ĩradominatwo nĩ Freemason na mũtikũdominate. Rĩu tũrarũgamana na inyuĩ hapa kwa hapa, mũkũmenya kwĩ Ngai ũtũraga muoyo, na nĩ mũkũmenya Kenya nĩ kũrĩ anabii a Ngai matarĩ mainamĩrĩra Baali, nĩ kũrĩ anabii a Ngai matarĩ manyuanĩra kana makarĩanĩra na Baali, nĩ kũrĩ andũ a Ngai matarĩ marĩra metha-inĩ icio cianyu, na tũtikũrĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kiugo kĩraiga Ahabu, Elija rĩrĩa oimĩrire erire Ahabu, we nĩwe mũnyariri wa Isiraeli, we nĩwe ũnyaririthĩtie Isiraeli nĩ kũinamĩrĩra mĩhianano. Na inyuĩ rekei ndĩmwĩre, ona heyoi mũrĩe, mũgũtahĩka mũtatahĩkĩte mũtahĩke rĩngĩ kwĩ Ngai. Na Ngai ũcio nĩwe wakĩtie mwaki, na nĩwe ũratwathire tumĩre. Na agĩtwatha nĩ amenyete ũrĩa arenda gwĩka, na nĩ aramenya ũrĩa arenda gwĩka. Na ndĩraroraga baruthi ngona nĩ tondũ ũthamaki ũyũ watindĩkirwo na mahoya. Gwakinywo kuo mũndũ akĩkĩiga kĩrĩkanĩro thĩ kĩrĩa kĩamũingĩrĩtie, Ngai nake akĩrakara. Na ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, thĩna wothe ona kĩrĩa kĩratũma mũndũ witũ agatindĩkwo, Kenya ĩhana ta ngũkĩenda na ti kwĩyenda, no gũkĩaria maũndũ marĩa mekuo maronekana. Tondũ kĩgongona kĩrĩa deputy athamakaga, athamakagĩra kĩgongona kĩa Ngai ũtũraga muoyo. Na hĩndĩ ciothe mũngĩikara na mũndũ ũtahoyaga Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, mũndũ ena kĩgongona gĩake na ũrĩa ũngĩ ena kĩgongona gĩake, igongona icio no nginya cirĩrũa. Nĩkĩo igongona cirarũa, na nĩkĩo mũrageria gũtindĩkwo, nĩgetha kĩgongona kĩrĩa kĩbangĩirwo kĩdominate. Gũtirĩ ũndũ gũtekĩtwo, no ndĩrenda kũmwĩra katika ulimwengu wa kiroho tunajua na tunaona. Na Ngai witũ ona tiga nĩ kũhoya, thakame ĩratiga gũitĩka. Na mũtirĩita thakame ĩngĩ ya ciana citũ. Nĩ mwatũninĩra ciana na mũtikũnina ingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndũrenda kwaria, we nĩwe ũgũthiĩ na ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ciana citũ itigũthira rĩngĩ, matikwandamana. We ũkĩhoya hau, we mũthaithi Ngai, tũrege maandamano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ maandamano maya nĩ ndĩraririkana kwĩ hĩndĩ ndĩrarĩ mahoya, ndĩrona andũ maimũrũrũkĩte Central, mokĩte andũ akũrũ, andũ othe, andũ anini, andũ akũrũ, mokĩte kwandamana merekeire atĩ State House. Na andũ aitũ nĩ maroragirwo mũno, barũthi, maroragwo tondũ mareragwo nĩ kwandamana marandamana, na trick ĩrĩa ĩho nĩyo mũrahutio nĩgetha mwandamane, ciana citũ ininwo, nĩgetha thakame ya ciana nini yoneke. Na rita rĩrĩ nĩ mũkũmenya kwĩ Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ekũhoreria itu rĩrĩ rĩkuo rĩirũ rĩkirĩte ki. Ngai witũ nĩ ekũrĩhoreria. Ciana citũ itigũkua. Atumia, athuri, mũtikagerie ku incite, mũtikagerie gũcocera, mũtikagerie. Rekei ciana citũ cihorere oro ũguo. Sisi tunaenda kwa maombi. Mumenye kwĩna andũ maramũhoera, kwĩna andũ marathaithanĩra bũrũri. Inyuĩ mũkire, mweterere o toria ũthiaga unapeleka hoja yako mahali shughulikiwe. Nataka mjue hii hoja inaendelea katika nchi yetu ya Kenya. Kuna watu wa Mungu wanaishughulikia, waombezi, na tuna make sure everything will be okay, tondu twina kiriko na Mwathani Ngai, tondu niĩ Ngai wakwa nĩ aiguaga, niĩ Ngai wakwa nĩ aiguaga. We wĩ hau, Ngai wakwa nĩ aiguaga, na Ngai ũcio nĩwe tũreta, Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu, na thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ, ĩyo nĩyo tũrahoya ĩrinde na ĩkave ciana citũ na ĩkave Mount Kenya. Ũguo ingĩmwĩra, Ngai witũ atũteithie tũkiumĩra tũkahoe. Ah, Ngai witũ arotũrathima na ũhoro ũcio tũũnyite maanani, tutilie maanani maombi before tufike hizi siku, tukorwo tũgĩthiĩ na mbere kũhoya. Na ũhoro ũrĩa ũngĩ wĩho, ah, bado gũtirĩ kũrakĩagĩra. Ndĩronire gĩthingithia kĩnene mũno thĩinĩ wa taũni ĩno ya Nairobi, na gĩthingithia kĩu ndĩronaga kĩmomokete, kĩmomorete nyũmba, andũ mararutagwo na rungu. Gĩthingithia, earthquake, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, taũni ĩno ya Nairobi. Ndĩracoka oho ndĩrakora ndĩrona Haile Avenue gũthũkĩte, gũgathũka, andũ makarigwo mekũrĩra kũ, na mbara ĩrambirie ũguo yambatĩte. Haile Selassie yambatĩte. Rekei twĩmenyerere ũhoro wa magaidi. Ngai witũ no arakonfamagi tũtigatĩre kũhoya, tũtigakire. Andũ a Ngai, tũthiĩ na mbere na kũhoya. Ti kwega, ti kwega, ti kwega. Na maũndũ maya maroka ũguo marehe confusion nĩgetha mũriganĩrwo nĩ kũhoya, nĩgetha caitani a overtake. Na tũtiracũnga, ona agerie gũikia kĩ, tũtiracũnga na mũtigacũnge, nĩ tondũ kwĩna maũndũ ndĩigua Ngai akiuga mararipuriwa nĩgetha tũriganĩrwo nĩ kũhoya. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka, rĩu Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire o rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza, no ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD, na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 na tũrakwenderia thogora wa 690,000 cash na 750,000 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Na ndũkariganĩrwo, thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza, ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba nĩ 0798 008 008, warie na barũthi, kana 0706 002338, warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itũũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza, tũtonge hamwe. Ũndũ ũngĩ, ngona half mast, bendera icurĩtio nusu mũringoti icio ithatũ. Na mũthenya wa Wednesday bado Ngai akĩnjokerera ũhoro ũcio, bendera, kwĩna andũ megũthiĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngai witũ atũiguĩre tha. Thaa ici andũ matiramaka nĩ tondũ wa ũrĩa kwĩna ũrugarĩ wa mbara iria ciharĩrĩtio, no Ngai witũ nĩ ekũigua tha. Mahinda mangĩ barũthi ndĩraroraga ngona na gũkũ industry ya irio, kwĩ hĩndĩ ndĩrathiĩte na kũu ngĩthiĩ NTSA ngiuga nipige nizunguke nione ta maka iganda nĩ ciahingirwo. Iganda, ndĩreyũragia atĩrĩrĩ, andũ acio marutaga wĩra kũu mathire kũ? Kambuni nĩ ciahingirwo. Taũni ũrĩa wathiaga barũthi atĩ ũroria nyũmba ũkaigua ĩna goodwill nginya ground floor. Thaa ici gũtirĩ goodwill ĩretio. Nĩ ũrĩhe rent na deposit ũingĩre ũrute wĩra na ironekana kila mahali. Nyama kĩma kwĩ ndũtangĩrorire nyũmba cironekana nginya mahali nĩ ũndũ wa economy. Na iria ndĩrahoyaga mwathani ndaiguire atĩrĩrĩ, na ĩ ũyũ nĩ ũguũrio wa Roho Mũtheru Ngai araheire. Kĩrĩa gĩũkĩte andũ mahinyĩrĩirio mahinyĩrĩirio rĩ, atĩ marahinyĩrĩrio nĩgetha mathĩnĩke biũ, nĩgetha kĩgongona gĩkĩ kĩrĩizĩtwo in our country rĩ, andũ maga mbeca rĩ, rĩu mambie gũkĩinamĩrĩra kĩmahe mbeca, kĩgongona kĩa hoi wa mĩhianano. Nĩkĩo andũ arĩa tũrahoya Ngai, mũrakora nĩ gũthũkire, bũrũri nĩ ũnyitirwo, economy rĩanyitwo, gwathũka, kambuni ciahingwo, thĩna waingĩha. Target ya ũhoro ũcio Roho wa Ngai akĩaria, kũrendwo rĩu mũthĩnĩke mwage otherwise, rĩu mũ have kuinamia madhabahu ndio mkule na mkunywe, muinamie madhabahu ya Bali, na tũtigũkĩinamĩrĩra kĩgongona kĩu. Tũhoere economy itũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ tondũ target ni hiyo, si ingine, ni hiyo. Tondũ rĩrĩa andũ megũthĩna mathĩne mathĩne, nĩ mekwanĩrwo merwo rĩu kwĩna indo iraheanwo. Andũ matikwenda kũmenya nĩ ciakũ, tondũ mũndũ egũkorwo akĩũria arĩe ahe ciana ciake gĩa kũrĩa. Ũguo gũkora andũ aingĩ namba nene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ mainamĩrĩra mũhianano, na ti kwenda, nĩ tondũ wa thĩna. Na nĩkĩo ũrakora kuna kamatwa, kuna kamatwa, nĩgetha indo ciothe cinyitwo. Tondũ atumia angĩ maranjĩraga mena ibanda cia kwendia nguo na cia nyeni, atĩ kwĩna andũ marathiũrũrũka makĩmera marĩhe KRA ya ibanda. Kĩbanda, ũkarigwo kĩbanda athogothanĩtie na mabati ona matahanaine, tũmwe nĩ tũnuthu, atĩ mareragwo ibanda ici nĩ mũgũcoka kũrĩhĩra. Thaa ici thibitarĩ nĩ kũranyitirwo ndũngĩrĩha mbiru. Mũreciria tũrorete kũ andũ a Ngai tũtaimĩra tũhoe? Kũrekwo ũguo maũndũ mau mothe nĩgetha mũnyitĩrwo kũndũ guothe mũngĩona resources cikamatwo cikamatwo, nĩgetha rĩu mũcoke mũthiĩ mũinamĩrĩra kĩgongona kĩu mũrĩ indo cia mĩhianano, na tũtikũrĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arotũiguĩra tha. Niĩ nguga Ngai witũ atũririkane na atũtongorie na atũrĩithie. Na rĩu ũndũ ũngĩ ngwendaga kuga barũthi, twĩna mahoya maya ndĩranĩrĩra. Rĩrĩa ndokire gwĩtĩra andũ mahoya maya haha rĩ, tondũ twekire kũringana na ũrĩa Ngai witũ endete, tondũ no tũgũthiĩ na twaima haha twĩna mahoya mangĩ tũgũthiĩ o Central Kenya tũkahoe. Tũtikwamba kuma Central, na ũngĩrora rĩrĩa twarĩ Mũrang'a, Ngai aigĩte twambe tũikare Mũrang'a nginya rĩrĩa agatwĩra nĩ ũguo rĩu umai, rĩu umai thĩinĩ wa Central Kenya mumagare. Mahoya maya tũkĩbanga, ũririkane ndakwĩrire niĩ ndirĩ ona atĩa. Nĩ ndũmĩrĩri iria Ngai witũ aririe haha ciatũmire twĩke mahoya ma naihenya ũrĩa kwahoteka. Na gwĩka mahoya thikũ ithatũ, rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, ti ũndũ mũhũthũ. Arĩa maneka mĩcemanio nĩ moĩ ũrĩa gũkoragwo gwĩ costly mũcemanio ũmwe. Rĩu ĩno nĩ mĩcemanio ya thikũ ithatũ, na tu ndagũthaitha we wĩ hau ma, woi ĩtĩkĩra. Angĩkorwo ndũkahota gũka, kana korwo nĩ ũkũhota, wacemania na message ĩno, ĩra andũ matũhe resources, woi matũhei ũteithio. Ndĩramũthaitha na Ngai ũrĩa ndungataga, ĩtĩkĩrai gũtũ support nĩgetha tũhote kumĩra, twĩte andũ tũhoere bũrũri witũ. Tũngĩona resources no tũkene. Angĩkorwo wĩ hau wĩna tent, woima njĩtĩrai, nĩ tũgũkombora ngari igĩrwo. Tondũ tent tũrarĩhio goro mũno, barũthi, nĩ tondũ no nginya tũkorwo na tent nĩ ũndũ wa andũ arĩa megũka kũrara kuo. Tũrona hena tent tũtinahota kũmĩrĩha, tũrarĩhagio ngiri 60 ĩretagwo Doom tent ya andũ mangĩ camp kũu magaikaraga kũu ma intercessor, andũ arĩa maraima kũraihu. No rĩu tũrĩigire tũgwetha o hama cia kawaida ciarwo ciandarũa gũkũ. Angĩkorwo wĩna ciandarũa kana mĩgeka ĩngĩarwo thĩinĩ, mũtwĩtĩre nĩgetha atumia arĩa maraima kũraihu, tondũ kwĩna atumia very willing, nginya angĩ nĩ fare matarĩ, nĩ tigiti tũramatũmĩra moke. Kwĩna atumia me Mũrang'a maranjĩra nĩ marenda gũka, no marora mĩciĩ ũrĩa magatiga, tondũ mathiaga ciĩbarũa makarigwo gũgeka atĩa, nĩ marenda kũhoya. Kwĩna ma intercessors me Nyĩrĩ marenda gũka, kũrĩ o me Mombasa, kũrĩ o me Nanyuki, me Nyahururu, me Nyandarũa, na nginya Laikipia, ona Moro nĩ kũrĩ maroima. Othe atumia nĩ mũkona ũrĩa gũkarũrũnganwo. Rĩu angĩkorwo wĩ hau wĩna tent, ndagũthaitha njĩtĩra. Kwĩna ũndũ ũngĩ ndĩrehoya barũthi. Ah, angĩkorwo kwĩ mũndũ wĩ hau, tũtirĩ tũratangatha mahoya maya, nĩ tũrenda tũthiĩ na rori tũgĩtangathaga tũgĩtangathaga nĩgetha andũ maigue kwĩna mahoya marekĩka, tondũ ti andũ othe mahotaga kũingĩra YouTube. Kwĩna andũ a cũcũ witũ na nĩ athaithi Ngai, kwĩna andũ na gũkũ macinani maiguaga ũhoro nĩ tondũ nĩ gwatangathwo na marendio, kana nĩ maigua rori yumagarĩte ĩgĩthiĩ ĩgĩtangathaga. Ũguo ingĩkũhoya atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩ hau no ũhote gũtũhe rori ĩgatangathe, ũtwĩre oyai ĩkĩrai maguta, kana ũtũhe na mbei nini, no tũgũkena. Angĩkorwo wĩna means yothe ĩngĩteithĩrĩria mũcemanio, woi tũteithiei thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ twĩ hatĩka-inĩ, hatirĩ bata henanie barũthi. Sure. Thaa ici ũranyona na ndĩraria nama mbere ya Ngai. Ona ira ndĩrenda gũgũ screenshotera nguonie ũrĩa kũhana. Na no wiki ĩmwe ĩtigarĩte. No wiki ĩmwe, no thikũ no, no wiki ĩmwe tondũ nĩ next week Friday. Ndĩrenda ndĩracoka ndĩiga atĩrĩrĩ, reke njũke njarie na andũ tondũ rĩu rĩ, rĩu ona ndonia barũthi rĩ, onake rĩ, no mũndũ ta niĩ e wiki ndangĩhota. Sure. No twĩ nawe, nawe wĩ hau na ũrĩa ũngĩ, twacokanĩrĩra nĩ tũkũhota gũka na ũhoro ũyũ ũkinyanĩre, na nĩ ithuĩ tũkagoca Ngai. Ũguo ingĩmũthaitha, we wĩ hau, ĩtĩkĩra kũrũgama mwanya-inĩ, we wĩna indo ciaku, ũrarigwo ũrĩa ũngĩka, woi tũteithĩrĩrieni na nĩ tũgũkena. Wĩ ũroria ũrĩa ũngĩũka, nĩ kumia mweri 18, na nĩ kũrĩa Ruiru, Ruiru wakinya Ruiru taũni, nĩ kũrĩ kĩwanja kĩ thutha wa Ruiru taũni. Kũu nĩkuo tũgũkorwo kuma mweri 18, 19 na 20. Okorwo nĩ anake arĩa magatũtongoria kĩgoco, no andũ makĩrĩ na mĩciĩ yao marĩũkaga na makainũka kana maikare kũu. No tũkwenda gũkĩmarora nĩgetha atumia matigakĩũre kana athuri makiuga mũtumia atigire ahinga wĩra athiĩ kũ. Andũ aingĩ ona nĩ mawĩra marahinga. Ũguo ingĩhoya na gĩtĩo, we wĩ hau tũnyitĩrĩre na Ngai nĩ egũgũtũteithia. Ngai atũrathime na atwĩke wega. Amen. Amen. Tũhoe. Ngai tũhoe. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho. Twakwambararia we wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai. Mahinda mothe wĩ Ngai na ndũgatiga gũtuĩka Ngai. Mũthamaki nĩwe wambanĩrĩirie Januari rĩrĩa tũingĩrire thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, na ũgĩtwarĩria ũgĩtwĩra atumia tumĩre tumĩre nĩgetha tũgũthaithe, tũhoe mũhera nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, na tũhoe nĩ ũndũ wa ciana citũ, na tũhoere thirikari. Na ũgĩtwĩra Mwathani tweka ũguo nĩ ũkũigua. Ngai ithe witũ no tũgeretie ũrĩa tũngĩhota. Na rĩu mũthamaki tũkĩte tũgĩka nĩ wega, nĩ tondũ nĩwatithirie gũkinyanĩria ũhoro ũyũ mũthenya wa mweri 18, 19 na mweri 20. Ngai nĩ ndagũthaitha cũthĩrĩria ũrĩa gũikarĩte, na tondũ betha na thahabu nĩ ciaku mũthamaki, ĩtĩkĩra kũheana Ngai. Arĩria andũ aku woi Ngai ithe witũ arĩa ũrathimĩte, arĩria andũ othe maraigua rũrũ, maraigua rũthiomi rũrũ Jehova, nĩgetha tũke hamwe mũthamaki, ta ũrĩa twaigua na maandĩko matheru atĩrĩrĩ, thutha wa Ayahudi kũhoya magĩgũthaitha Mwathani, nĩ wagarũrire na Hamani thũ ya Ayahudi nĩ yatuĩkire ya gũtorio. Na ithuĩ Ngai nĩ tũretĩkia na ũndũ wa gũgũthaitha mũthamaki, maũndũ mothe nĩ mekũrũgama, tondũ we nĩwe ũratwĩtire, ũratwĩra tumĩre. Na Ngai nĩ tũretĩkia nĩ ũreka ũndũ mwerũ. Ndagũtegera atumia aya, athuri aya, ndagũtegera ciana, ndagũtegera bũrũri witũ. Ngai ithe witũ ũrĩa gũkoretwo itu rĩa ũru rĩrĩ koretwo rĩtutungeirie, ndume ĩno ĩronekana. Ngai ndũgetĩkĩre tũtukĩrĩre, ndũgetĩkĩre itu rĩrĩ rĩturĩre. Jehova woi nyitĩrĩra Mwathani, nyitĩrĩra Ngai wakwa, nyitĩrĩra Jehova, tũiguĩre tha mũthamaki. Nĩ ndaneana Ngai ithe witũ bũrũri wa Mount Kenya guoko-inĩ gwaku Ngai. Atongoria othe mũthamaki, reke twarie na rwario rũmwe. Cũthĩrĩria Ngai wakwa mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo. Ngai nĩ twarega roho mũru ndũgũthamaka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ngai wakwa ũka nĩgetha ũtũhe hinya, ũka warahũre athuri na atumia kũrĩa inya ciumaga huho. Tũgacemania Ngai na tũkũrĩre twĩ ngoro ĩmwe na roho ũmwe, na nĩ tũretĩkia Ngai nĩ ũgũtũhoneria bũrũri. O twetereire thikũ icio ikinye Ngai ithe witũ, nĩ twarega maandamano. Nĩ ndakararia roho wa kwandamana Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Jehova. Ngai wakwa, ciana citũ Ngai, ona arĩa marakarĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa gũkoretwo gũikarĩte mũthamaki, nĩ twakararia maandamano bũrũri-inĩ. Na nĩ ũgũtũhoneria bũrũri, nĩ ũkũhonia Mount Kenya, nĩ ũkũhonia ũthamaki Ngai, naguo ũthamaki wothe Ngai wĩinamĩrĩire mĩhianano nĩguo tũrakararia thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ngai Ithe witũ, nĩ ndagũthaitha, rũĩrĩra ciana ciaku, ũkĩra wĩrũĩrĩre. Aciari aitũ Ngai arĩa marĩ mbere, maguka maitũ Ngai, maithe maitũ magĩitwo thakame nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Ngai, tũririkanĩre kaũndũ kamwe. Ngai Ithe witũ, ririkana kaũndũ tu kamwe, Ngai Ithe witũ, gekirwo nĩ rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ. Tũhonokie Ngai, tũhonie Mwathani Mũthamaki. Ndaria nĩ ndungata yaku na ngombo ũhete mũrigo ũyũ, na nĩ ũĩ gĩtũmi gĩa kũnengere, Ithe witũ. Ona niĩ ndiũĩ, no we nĩwe ũĩ. Ithe witũ, nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩatũmire ũnguithie mũrigo ũyũ, na nĩ ndĩretĩkia na ũndũ waku Jesu nĩ ũgũkinyanĩria. Ithe witũ, ndagũthaitha tũhotithie no tũrũĩrĩre mĩthenya ĩyo Ngai tũbangĩte. Ndamĩtega kũrĩ we na andũ arĩa marutĩte indo ciao na arĩa megũthiĩ na mbere na kũruta. Ngai, nĩ ndamarathimithia, marathimio maririkane. Wothe wĩna mwana mũrwaru, Ngai arũgame mwanya-inĩ rĩ, mũhonerie mwana wothe. Ngai Ithe witũ, wanenda maũndũ manene mekĩke na ũndũ wa kũrũgama, reke mekĩke. Ngai Ithe witũ, ndagũthaitha tũririkane no tũrathimanĩrie hamwe ithuothe. Rĩu twetiganĩria moko-inĩ maku, ngĩhoera Ngai Ithe witũ ministry ĩno ya gũkũ, Ngai, mũciĩ ũyũ mũnene. Mwathani, marathime no meke wega no matheremie. Tũkiumagara, tũhoya gũtongorio nĩwe, na ndatiga andũ othe moko-inĩ maku, njetereire Ngai mweri icio nĩ ũgathamaka, nĩ tondũ wĩ Ngai, na njĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũmana, nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ wega-inĩ waku, Ithe witũ Ngai, na ona Jesu Kristo twahoya ũrĩa twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Oh, thank Wow. So mũndũ ũkwenda gũ chip in thĩinĩ wa mahoya maya ma mweri, is it 18 and 18? 18. 18, 19 na 20. Na 20. Mũndũ ũngĩenda gũ chip in egũkinyana na thimũ ĩrĩkũ? Mũndũ ũngĩenda gũka agoka atĩa? Mũndũ ũngĩenda kũheana kĩndũ angĩgũkinyĩra atĩa? Okay. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ tũrahũthĩra twĩna pay bill ya 247 247. Namba ũgwĩkĩra ĩno ya 0722 29 54 19. 247 247, 0722 29 54 19. Ĩyo wekĩra pay bill ĩgũka rĩtwa rĩgũka Women Interceding for the Nation. Na nayo namba ya Mpesa, tondũ andũ arĩa me kũraihu njiguaga makĩnjĩra atĩ ndĩroka. Pay bill rĩngĩingĩra. Ĩ, ndĩngĩingĩra. We wĩ kũraihu, tũmĩra tu Mpesa namba ya 0722 29 54 19, 0722 29 54 19. Rĩtwa rĩgũka Jane Wanjirũ Kamau. Na nĩ ndĩramenya soon nĩ tũkũgĩa na account ya Women Interceding, tondũ nĩ hĩndĩ Ngai witũ ararahũririe ũhoro ũyũ, na nĩ tũrĩthiaga through account. No kwa ihinda-inĩ rĩrĩ, twĩtĩkĩrie o ũguo tũrĩ na ũhũthũ witũ, na ũndũ wothe nĩ ũkwagĩrĩra. Ngai akũrathime ũkĩrũgama. Very good. Namba no wamahe namba ya thimũ. Ĩ, namba ya thimũ nĩyo 0722 29 54 19. Na mahoya tũgakorwo kũrĩa Ruiru Stadium. Wakinya Ruiru taũni, kĩwanja kĩu nĩ kĩũĩkaine Ruiru taũni, ndiũĩ nũ ũtoĩ Ruiru. Woka Ruiru Stadium mweri 18, 19 na mweri 20, na ithuĩ tũkagwa kuo mweri 17 nĩguo macini cirohwo. Tũkarara kũu tũgĩthaitha Ngai, tũkĩambĩrĩria mahoya mweri 18. Karibuni Sawa, sawa. sana. So thank you so much, mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV. Nĩ wega ndĩti tũma mamu wanyu, tũma andũ anyu mahoya-inĩ macio, na no ũgĩ support mahoya macio na njĩra yothe Ngai witũ egũkũhotithia. Tũkũrĩkĩrĩria hau nĩ ũndũ wa mahinda. Thengiũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera. Tabarĩra ĩno ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Namba ciao cia thimũ nĩ 0798 333 000, 0798 333 000. Nĩ ngũkũhete cia Zion City Konza. Namba ya thimũ ĩrĩa ũkũnginyĩra nayo nĩ 0798 008 008, nĩgetha ngũikĩrie mabu 0798 008 008 nĩ ũndũ wa kũrĩa Zion City Konza, 690K cash, nayo installment 750,000. Ũndũ ũcio ũkorwo mwega. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Aranĩria nani ũmũthĩ. God bless you so much. Bye bye. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na yakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire o rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza, no ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na tũrakwenderia thogora wa ngiri magana matandatũ ma 90 cash na ngiri magana mũgwanja ma 50 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi ngiri igana rĩmwe, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6, na ndũkariganĩrwo thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza, ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba nĩ 0798 008 008. Warie na Baruthi kana 0706 002338. Warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO Zion City Konza, itũũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe.